Nira nawe hwaini uyu wa omothe ari gatatu ga kiumia ni mwambiririo wa mweri mweru mweri wa kihu ni tariki 1 tugacokia ngatho niwe gukorwo withureire ceceni hurani ya Kameme TV ni twagioka tuhunguranie nawe maturaini maitu tukumenya uria bururi wa tinda ukigariura muthenya wa omothe tukihoka ati wigutindia thayo na hwaini waku ni muhoreru reke twambe tumurike mamwe ma maria turi namo mohoro-ini maitu hwaini uyu. Matemo ma mohoro maturaini. The Supreme Court rightly says these things are criminal acts in Kenya. They're not just sins. But then the Supreme Court goes ahead and says that the association of these criminals still has to be registered. What are you talking about? What a contradiction. Abugia ngwataniro ya Azimio na aruna ao wa Kenya Kwanza kuiguanira kunyita mbaru mutaratara wa mubunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma wa kuhurana na ndugu cia andu ahuro mwe. Minister ogiteri wa thiini Professor Kithure Kindiki kuga mishinga 43 nduthuki 5 na rithathi 100 ria 36 ni cireketie gucokio thutha wa thirikari kuruguria firigisheni county-ini iri igumirwo ni uhaguku wa ogiteri akiuga firigisheni ino ndegutigithirio na mucemanio ria ukuhaririirio ni kambuni ya utambia wa mai ya Athi, kamite ya migunda NLC na muingi uria uhutetio ni waki wa demu ya Darugo 2 mwena wa Gatundu ya Rugongo kwaga umithio thutha wa ikari guthingiriria murugamo wao wa kuregana na waki wa demu ino. Ni mohoro maturaini gikunyita ugeni nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tugukorwo tugiteithania umemerekeni uyu na Nyambura wa Musha uria ni mwathiriri witu na njira ya ciiko. Tukiambiriria mohoro maitu hwaini uyu abunge a ngwataniro cia Kenya Kwanza na Azimio nimehitite kuregana na watho o wothe ogwitikiria ndugu cia andu ahuro mwe magikinyaniria murugamo uyu thutha wa igoti karu gwitikiria ciungano cia andu ahuro mwe. Abunge ya maugite ni mekunyita mbaru mutaratara wa watho wa mubunge wa Homa Bay Town niwe Peter Kaluma wa kuregana ona kuongerera faini ya mundu uratabania kana gutugiria ndugu ici. Dereti ya ndugu cia hura umwe irekoretwo igiakirio muno makiria ni atongoria a makanitha riu ni kinyite bunge-ini ya kibururi. Bunge ya miaho yothe ya kiuteti makihita kugarura itua ria igoti karu ria kuhe mweke ciungano cia andu aria marekuruhania na ndugu ici. Mubunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma uria urahariria gutemania watho wa gwikira mukana ndugu ici hamwe na kurituhia faini kuri mundu kana honge iranyita itemi waganu-ini uyu augite ihinda ni ikinyu Kenya irumirire makinya ma bururi turigainie wa Uganda wa gwikirira mukana umaramari uyu. But I want to tell the people imagining we can withdraw because I've been receiving threats telling me Kaluma withdraw from that enterprise. Tell them to study my history with matters concerning the family. Yeah. We brought down the slave queens the other day. Kaluma brought the Marriage Act, which has consolidated all marriage laws. Medekithine ma Kaluma itwere igoti karu ria gwitikiria ngwataniro cia guthingatithia ndugu ici kiwatho niribatie riregano nario kaimana akiuga ikundi ici ikoretwo ikiheana mbeca kuri ayuthi magietha rumiriri. Aruna ngwataniro-ini ya Kenya Kwanza nimehitite kuregana na ndugu ici bunge-ini. The judicial decision goes largely against the Kenya's moral and Catholic that bites the country. This nation is anchored in the Christian faith. Wacha tuongee maneno ya zile vitu zina affect nchi yetu. Tumbaya maneno ya pesa, maneno ya kuhakikisha nchi na ule mwenye hajapata kazi aweze kupata. Na mwaka wa 2000 igoti nene riahitukirie watho wa gwikirira mukana ciiko ici tagira ihoto ciao kuhanda cira igoti. Judges of the Supreme Court decided to we are going back to that Supreme Court sessions, they charged everybody, and we are going to request the Supreme Court in their full bench of 7 in number
to review that position. And if they don't, then I want to remind the Supreme Court and our court system to begin reading where they derive their power from. Gukire uguo thirikari ni yuritio ndikahe marwa ikundi itari cia githirikari iria iregiritania na ndugu ici bururi-ini ona kana kwamukira uteithio kuma kuri mabũrũri ma ruraya maria marendekithia ndugu cia hũra ũmwe. And don't call me to say I'll not go to your country. What do we lack in Kenya? You can cancel your stupid visa. Tunawaomba kama muna haja na hii kitu muwapatie green card na visa, muweke kwa ndege, mupeleke ushoga na usagaji huko kwenyu. Irifotera Kameme TV reto rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ gũtigĩrĩra nĩ yeheria iremithia ciothe iria irahotomia biacara cia hũri biacara nĩ kĩranĩro kĩa mũnini wa president Rigathi Gachagua hĩndĩ ĩrĩa ya auma na mũcemanio na hũri biacara. Gachagua akĩranĩra gwetha kĩhonia kwa ihinda rĩa ciumia 3 ciũkĩte. Mũcemanio ũyũ ũkĩte thutha wa onjoria kuma mwena wa Nyamakĩma, Gĩkomba na Kamũkũnji kũrũrũngana mũthenya wa ira makĩenda kũgitĩrwo kuma kũrĩ onjoria a mabũrũri ma nanja. Mururungano wa muthenya wa ira uracũngĩrĩirio nĩ kũhingũrwo kwa nduka ya China Square mwena wa Kenyatta University ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ya mwonjoria kuma bũrũri wa China na kũrĩa thogora wa indo citiganĩte ũratuĩka gũkorwo wĩ thĩ na gĩcunjĩ kĩa 45% nĩ tweria ĩrarakĩte amwe a ahũri biacara kaunti-inĩ ya Nairobi. Mamwe ma mendekithia ma ahũri biacara aya arĩ gũtirio kuma kũrĩ onjoria a nanja wa bũrũri na mũno makĩria kuma bũrũri wa China. Ũmũthĩ mũnini wa president akĩranĩra kweheria mĩtaratara ĩrĩa ĩrahatĩrĩria onjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Telling you there is no single time mtateseka tena. This is your body. Hamtateseka. There is no single time if somebody will be waking up in the morning and thinking how much he should punish you. Not want to relationships with all friendly countries. We want to grow trade. We want to increase the volume of trade. We want to send exports there, as is they say their exports here, and we will look for a solution without antagonizing any country, without antagonizing anybody. Gĩikaro-inĩ na onjoria aya, Gachagua nĩ ateterithirie wĩrutĩri wa thirikari ya Kenya Kwanza wa gũtuithania ndũgamo ĩno, akiuga mati aria mamanyitire mbaru hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. The Ruto administration will continue to listen to the people of Kenya, and you are welcome to all our offices. We have told our cabinet secretaries, our principal secretaries to open the doors to the people of Kenya. We'll have time to listen to you. Ona thengia wa kũria magitĩrwo kuma kũrĩ onjoria a nanja wa bũrũri endekithirie thirikari ĩhũthie ngarama ya ũhũri biacara bũrũri-inĩ. Rĩu Gachagua akĩranĩra kĩhonia kwa ihinda rĩa ciumia 3 ciũkĩte. We must consult. We must look at all these cross-cutting issues as a government and agree. And then we'll agree between 2 to 3 weeks. Again, we come back. This is possible. This is the way we go about it. This is the way. So I'll ask PM tupatie nafasi. This is our business, to listen to Kenyans. It's part of our job description. By the way, we are doing you no favor by listening to you. Kũrũmĩrĩra mateta kuma kũrĩ mũingĩ, mwene nduka ya China kamwĩra ũiguano ũkinyanĩirio. It's a government that respects the people. It's a government that listens to its people. It's a government that is willing to dialogue and engage with its citizens, because that is the right thing to do. When you look at the number of shops that we have in Gĩkomba, Kamũkũnji, when you combine all that, on average, each shop has at least 3 employees. Those are jobs at stake. Atongoria arĩa angĩ megũkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ hamwe na Minister Naja Alfred Mutua, Anthony Mwaũra, gatagatĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Twĩkĩrie na riboti iyo nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro maitũ ma matũra bagĩthi kũraihu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kiriu riu twina wabici njeru haha Penta Business Center Ruiru barabara-ini ya guthie Kamiti. Wenda kwigurira mabati tucerera wabici-ini citu kurigania na Shell Petrol Station. Otungata witu ni ugacerithitio niguo gukuhe mweke wa gwithurira mabati maria makwagiriire na thogora mubacirire. Ataramu aitu kurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu ni kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara estates ona nginya nyumba nene cia makambuni na nitukuhea 15 marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondu ũrĩhaga deposit ya 50% balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩtũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati ni Penta. This March, hold on tight. Where are we going? Our destination is the cosmic planet of entertainment. Welcome to the jungle! And it all comes at no extra cost. Recharge your subscription today. Open the door to a whole new world of kids' cartoons, live sports, in history. Thrilling movies. I'm the bad man. Game's on. Music, riveting documentaries, reality shows, sizzling local drama series, Alicia. telenovelas. If you're in love with entertainment, sit back, relax, and recharge your subscription today and enjoy more world-class entertainment for the entire family, anywhere, anytime. Star Times. Enjoy digital life. My name is Lucy. I am a chef, and I have joined the movement. Jina langu ni Coletta, mimi ni mama mboga and I've joined the movement. Turanirwo kiungano-ini kiaria matheremete kuhitukira kambuni ya Optiven. Properties ya Optiven cikoragwo na value addition ta mai, thitima, barabara haririe wega, solar street lights na mangĩ maingĩ. Na to ũguo tu, no wĩgũrĩre buroti yaku o kahora kahora, hatarĩ na kũhũma kũingĩ. O warĩha ciringi 300 harĩ buroti o yothe ya Optiven, nĩtũragũcokeria 4,000 cirĩ ta cashback. Tuhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Umako niki wagu ni gukora ukinyite guku thaa 4 Kaendeaga ndangari ndike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokere ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie Ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanua kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa na mucelana koro we naguo we niki wona nie ndeka ona fatira ukoro wikirite marinda we we ungirwo ndu ngigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tondu arakara wikaga atia ona ndui ni ugota ucio mukoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ruo yake ndanguteithia naki ni ndioe no menya kiria ugucagia thaa ici nikiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. kawagecheza no no wageria hi we moru Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugagicokereria oro ringi ni ikereka ria keri iria guthina mbere na gukihungura matura-ini maitu. Minister ogitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ni ahinyiriirie mubango wa thirikari guthie na mbere na frigisheni ya kuhurana na aici ya mahiu gicigo-ini kia North Rift ginya itigirire ni yacokia thayo mwena uyu na kuhukia kaimana ciiko cia uici wa mahiu. Kindiki ahinyiriirie murugamo uyu riria egwikinyitie mbere ya kamiti ya Senate igie guthingatithia thayo, akiuga thirikari ni hotorete kung'ethanira na thina uyu niguo kuhingura icigo ici na kwambiriria utabania wa tabarira cia uthii wa nambere niguo gucenjia muturire wa muingi wa guku toria mura wa gunya aratariria.
Minista wa Gitiri wa Thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki akinyirie mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ gũthingatithia thayũ gũtarĩria mũrũgamo wa birigiceni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio kaunti-inĩ cia Rift Valley ya rũgongo nĩguo kũng'ethanĩra na itoi cia ũici wa mahiũ, akiuga thirikari ndĩgũcoka na thutha harĩ kũng'ethanĩra na itoi ici nginya ĩtigĩrĩre nĩ yacokia thayũ kaunti-inĩ ici. The deployment that we have done, the massive deployment we have done in these areas will not be withdrawn as long as Kenya exists. So if the criminals think we are in a hide and seek game, they are running, they will come back. They will not come back. This time round, we are not retreating. We won't retreat. We will populate that region with enough security deployments and stay there, develop the area and stay there for good. Kũringana na Kindiki, mbirarũ cia bũrũri nyitanĩire na maabitha borithi megũikara gĩcigo-inĩ gĩkĩ kwa ihinda rĩrĩa rĩothe birigiceni ĩno ĩgũbatara, akiuga matirĩ na ihenya rĩa kũmĩrĩkĩrĩria nginyagia ciĩko cia wĩkinaĩ ithire gũkũ thirikari ĩhuananĩtie wĩkinaĩ ũyũ na ũrĩa ũtabanagio nĩ itoi cia Al-Shabaab. What is happening in Northern Rift is no longer cattle rustling, it's not even robbery with violence, it's terrorism. It's terrorism. There's no culture. There is nothing else left. It's even beyond commerce. Gũkinyiria na rĩu birigiceni ĩno ĩhotete kũngania mũigana wa mĩcinga 43, marithathi 136 na matharaita mangĩ ngũrani kuma kũrĩ itoi ici. Gũkũ Kindiki ateteire gũkuruhanio kwa maabitha mbirarũ harĩ birigiceni ĩno, akiuga mamahetio ũhoti mũnene makĩria wa rĩera-inĩ kuona icigo ici itingĩthiĩka na njĩra ya magũrũ. Even to get at these hideouts, we will need air support and an air campaign. And that's why we had to gazette these 6 areas. And I can report we have made a lot of progress. And Mr. Chairman, we are not in a hurry. That operation might last, I don't know how long, maybe a few months. But we are not going to withdraw the presence of security agencies even after the operation. Minista Kindiki ningĩ nĩ arutĩire mũkana ateti arĩa mangĩkorwo mekuruhanĩtie na gũteithĩrĩria itoi ici na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, akiuga mekũng'ethanĩrwo nao kĩwatho hatarĩ gũthutũkania mĩrũgamo yao ya kĩũteti na ĩrĩa ĩugĩte ndĩgũkorwo ĩrĩ mũhĩngo wothe harĩ birigiceni ĩno. You know, the easier one to deal with are the ones in the president's political party. But the ones in the opposition will start crying and talking about Kenya Kwanza and Azimio. I am not going to be drawn in that debate. As you have realized, for the last 120 days, I have not talked any politics. And I will not speak any politics. Igũrũ rĩa maya, thirikari nĩ hinyĩrĩirie ĩrĩ na mũbango wa kũrehe kĩhonia gĩa gũtũũra na kũhukia ciĩko ici cia ũici wa mahiũ. Gũkũ Kindiki akiuga kũrĩ na mũbango harĩirio wa kũhingũra gĩtarũ gĩkĩ kũhĩtũkĩra ũtabania wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere na iria itanyĩtwo gũkambĩrĩria wona thayũ wacokereria icigo ici. We have another discussion at the sideline with the relevant ministries to allocate us a certain quota or percentage of development projects in roads, water, education, health, purposely for these areas. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atigithĩtie wĩra ũrĩa ũrarĩ kamishna kamĩtĩ-inĩ ya IEBC Irene Masit ta ũrĩa endekithĩirio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩramũthuthuragia. O ihinda-inĩ o rĩu president nĩ anĩrĩire ithenya rĩa wĩra wa ũkamishna kamĩtĩ-inĩ ĩyo gũthinga ithenya rĩrĩa Masit ararũgamĩrĩire. Thikũ igĩrĩ thutha wa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yamũrĩtwo gũthuthuria makamishina na aregani kamĩtĩ-inĩ ya IEBC kwendekithia Irene Masit atigithio wĩra ta kamishina wa kamĩtĩ ĩyo, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athingatĩte rĩendekithia rĩu na akamũtigithia wĩra. Your Excellency, the findings derived from the investigations have satisfied the tribunal that the allegations of serious violation of the Constitution and other laws and gross misconduct have been proved to the required standard to qualify our recommendation for the removal from office of Commissioner Irene Masit. Kũringana na rĩanĩrĩra rĩrĩa rĩkĩrĩtwo ngathĩti-inĩ ya thirikari, wĩra wa Masit ũrathira o rĩo kwambĩrĩrio ũmũthĩ.
O president nianireire mweka wa kamishina kamiti-ini yo iguru ria mieke gitano ya makamishina na umwe wa muikariri giti wa kamiti yo mieke ria iriga kwanirirwo ica ikuhi. Akiamukira riboti iyo ya kamiti ĩrĩa ĩratongoragio nĩ mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia macira riko Aggrey Mchelule, president nĩaugire riboti iyo nĩ kwamba mũthingi wa gũtigĩrĩra watho nĩguo rĩthingatagwo nĩ aruti a wĩra a mũingĩ hatarĩ mũthutũkanio. Congratulations for discharging that responsibility, and it sets a new standard for public officers who serve either in constitutional offices or other offices, that we are all subject to the Constitution, and that none of us is above or above the law. Kamiti ya Mchelule yombĩtwo gũthikĩrĩria mateta megiĩ makamishina na IBC, no mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Juliana Cherera, makamishina Francis Wadeli na Justice Nyang'aya magĩtiga wĩra mbere ya kamiti ĩyo yambĩtie kũmathuthuria. Rĩu maitho mothe merekeirio kamiti ya andũ mũgwanja ĩrĩa ĩhokeirwo gũthuthuria arĩa marenda gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ na makamishina erũ IBC, ona gũtuĩka mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na ngwatanĩro ya Azimio nĩ mehĩtĩte kũregana na kũmbwo gwa kamiti njerũ, makiuga kamiti ĩyo ya andũ mũgwanja ndĩngĩhokwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Thirikari nĩreganĩte na ũhoro atĩ kũrĩ na mũbango wa kũgarũra imwe cia university cia mũingĩ na gũcitwa cia andũ kĩũmbe. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kericho hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 10 ya university ya Kabianga, Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ agithĩtie kĩene mũhuhu ũrĩa ũrakoretwo ũgĩthiĩ na mbere atĩ kũrĩ gĩkundi kĩa mbunge thirikari-inĩ mabangĩte kwambĩka ndereti ĩno, akiuga thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kũgaĩra arutwo a university kĩgĩna ta ũrĩa ũkoretwo arĩ mũtugo. We have to privatize some of our universities. And I am talking to investors, international investors, who are willing and ready to come and partner with our universities to privatize some of the universities. I'm not saying all. Ino nĩ mĩario ya Minister wa Wonjoria na Iganda Moses Kuria mweri mũhĩtũku, akiuga thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũgarũra imwe cia university cia mũingĩ nĩguo ituĩke cia andũ kĩũmbe, arĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihia mathirĩ marĩa magũmĩire university nyingĩ. Thirikari ona kũhanũra ũguo yugĩte ndĩrĩ yarongoreria kana gũkorwo na mũbango o wothe wa gũtabania mogarũrũku ta maya. Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu akĩagithia kĩene arĩa makoretwo magĩtheremia mũhuhu ũyũ. Totally no time that the government can never contemplate to privatize public universities, because we are aware the very important role that education plays in the socio-economic transformation of any other country, and this is one area that the government can never privatize. Akiaria thukuru-inĩ wa university wa Kabianga, Machogu augĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũkwamũra university irĩ kwamĩte mathirĩ-inĩ na gũtwarithia na mbere mũbango wa ũgai wa kĩgĩna kũrĩ arutwo othe thĩinĩ wa university. My administration is committed to supporting public universities by developing an enabling real and policy environment and providing funding through capitation and loans to students. Maya mokĩte rĩrĩ gũkoretwo na ndereti hiũ ya rĩendekithia rĩa kana marĩhi ma university nĩ mabatiĩ kuongererwo. Machogu akiuga maya nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũrima mogarũrũku sekta-inĩ ya gĩthomo ĩbatiĩ kũheana mwerekera mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Not increased school fees, and all that was done in Mombasa, the Vice Chancellor's Conference, was just people giving their views, and as government we have not been able to make a decision on matter school fees. So government is continuing giving money the way we have.
Ihinda-inĩ riu Machogu nĩ ateteire gucerithirio gwa kigina kia arutwo a grade ya 7 akiuga mbeca ici nĩ gukorwo igikinyira mathukuru na ihenya o ta uria kwahoteka. Maya mokite riri thirikari ithingatitwo guthondeka mitaratara ya kuiganania thogora wa uniform thĩinĩ wa thukuru cia muthingi na secondary. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba akiuga rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩa gutigĩrĩra arutwo othe nĩ marahota kwĩgwatĩra uniform nĩguo matwarithie na mbere mathomo. The right to education, Honorable Speaker, should not be determined by the uniform we wear. It is time for us to standardize and say, if you are to introduce new uniform, what material should we adopt? What quality? At what price should we not exceed? Because we have had schools that add profits on top of the basic requirement of uniform. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduru. Nĩ ngatho mũno makĩria Ngina wa Waduru nĩ riboti ĩyo na mwĩroreri twĩtĩkĩrie tũkorwo tũgĩtirihĩra hau macio nĩmo tũkũhotete gũkũrehera kwa ihinda rĩrĩ no tũkĩrĩ na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgagĩkwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a tuma na Nyambura wa Mũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko gĩa na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Nĩ mũramenyithio gĩkuũ kĩa Harry Mburu Kamau na nĩ mũriũ wa mũtigairĩ Dan Kamau wa Mbogo na Penina Nduta. Nĩ mũthuri wa Joyce Nyatetu.